Ngai mwega wimbo tangiri waita. Otuko. Ohiki wa Otuko. Oh, kanitha ito vuvuzela tamba na ku evangelistic ministry accommodation available M-Pesa inside. Chore wa kanitha ito. Haya. Amuonireko kaine mwe. Kirato gya keriha anekereko. Isa ni kira. No way. Family shikomera inyari. Nifa kigira kanitha. 14 people. Ohiki ucio wahikithanio kindu wahikathanagio kindu tha 3 cio tuko. Iyo naguo. Riu makiri magitwo magikara haria mbere. Ikara haria mbere uguo. O mundu na neti na thuti macainete. Athuri matiro guthutha. Tumia haha mbere. Ugatuika atiriri. Athuri mambe maruge mbere maturie maru haria hakuwe na pastor. Mahoerwo. Athuri magithi haria mbere magituria maru. Magituria maru. Makihoerwo magicoka. Haya, atumia nao magitwo. Magithie nao haria. Atumia maturetia maru athuri marugamite ri. Thitima ikiura. Thitima kura ri. Nakuo. Pastor kiwa ndekurugamio ohiki. Tondu gwatuikire thitima itiracoka na ihenya. Kwi mundu we gatawa. Ona karoboi. Ona tosi. Hende mahoya mathira ri. Hakinyete hariri haria muhunjia atigitie. Kiss the bride. Lewe marekia kuhora magiuke. Magiukira mokira ri mundu athi haria he mundu wake ri riu mundu ni athire no ndamyaka niwe wake riu mundu nariga watiri kai mutumia akwa raiya oyo ngiathi haria kai muthuri wakwa kuya muthuri mwake sensa agemenyanaga problem akioria jambi weko Jambi agecokia tibi aramumunya muthuki nake akioria mobi weko muthuri ucio mari nake kamba haya mwena ithe wa cege Orozio Yuma Jongwa Mubeke hejo. Ohejagira ki? Thigari. Inawe. Itondu uracambia kihiki haha ona ni hutanagia na thirikari. Ni tinda yite. Ni gukorwo ndina muici murata. Ndigo gwetuika ni monekaga nani. Etago accomplice. Ibe tiguo. Ni ndo mundu we ukararaga andu arathie nao. Kuma hindo ndakunyira go to hau. Moiyaga ki? Ni wane kuiyaga. Uyo murata guo aiyete ki? Mburi. Kwau. Nake na niguo kuu kwi Karangongo kwi mburi nyingi ruru. Karangongo kwi mburi riu tu wa kuu riu ni kundu kungi kureiyaga. Ai etara kwandara miyari. Riu na me egucoka riu. Riu ni ha mundu njui Karangongo ndaigua ni turethwo. Ngithie ngihitha kundu kuriku. Riu he anyitirwo ri. Nie ne ndaugire angitumana. Ari uhoro wa muria kuri. Agikiuga ucio nongo ne muramwetha ri ucio ndaiya. Nie ni njiete mburi. Nona ni muici muhonoku. Uyu ucio ndaguikirie. Ni muici muhonoku ni ari aria. Riu hau no ndacokeira ngiuma. No ndaikarire Karangongo mieri 8. Watoranĩirie njamba cia ita